Ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria wakwa harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩthikĩrĩria mahinda-inĩ maya. Nĩ kahinda kangĩ kega twakĩheo nĩ nyene nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno itũ njega twendete ya ũndũire witũ wa mũgĩkũyũ. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarie tabarĩra ĩrĩa ndaikĩte harĩa ng'enda-inĩ ya kũmenya mũthuri wetagwo Waing'a hĩndĩ ĩyo ya mũbeberũ, hĩndĩ ĩyo ya mũthũngũ, rĩtwa rĩake nĩkĩ gĩatũmire rĩthũke na marigĩrĩrio make mathire kũ. Kahinda gatarĩ coho nĩ tũkũingĩra na tũrike na tũberegenye na nĩgetha tũigue mũthuri ũcio wetagwo Waing'a maũndũ marĩa ekaga na marigĩrĩrio make gwathire atĩa. Rĩu tũtanamba kũingĩra ndereti-inĩ ndĩkĩmwĩraga ngari itakĩrĩ namba nĩ ya mũici, ngetwo ngetĩka Mwangi wa Mũirũrĩ, mũcera wa mbarĩ ya Mwenda, na niĩ ndĩkĩmwĩraga ndĩ Gĩthũmba na ithũmba cikĩrĩ mĩrimũ ya ngoro. Ithũmba nĩ andũ atana nĩ amu mahota gũthendũka kĩndũ na mũndũ uma na bata agĩteithĩke. Na rĩu reke tũmenye mũthuri ũcio wetagwo Waing'a arĩ mũthuri ũrĩkũ, nĩkĩ ekaga na arigĩrĩirie kana marigĩrĩrio make mahanire atĩa. Mũthuri ũgwĩtwo Waing'a aciarĩirwo bũrũri kana itũra rĩtagwo Nyĩrĩ, taũni ĩtagwo Tetũ, na kũu nĩkuo aikaranagia na athũngũ, na mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ti Waing'a arĩ mũrigitani ũrĩa wakorirwo akĩrigitana na mitishamba, herbs, organic, ngwĩciria nĩ mũkĩmĩũĩ tondũ gũtiarĩ mathibitarĩ, na nĩ akoretwo akĩhonia andũ gwa kahinda karaihu. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ okire nĩ magĩikaranirie na makĩenda gũkĩmenya mũno mũthuri ũyũ wĩtagwo Waing'a ahoranagia atĩa na nĩkĩ ahũthagĩra, na nĩ atĩa mangĩenda, nĩ atĩa mangĩka nĩgetha mahote kuoya mamlaka make, na nĩgetha o maingĩre ithenya-inĩ rĩake, na nĩgetha we ndakanaiguĩke rĩngĩ. Thutha wa gũikarania na mũthũngũ, mũthũngũ nĩ arehire mũrimũ wa gwĩthũa, mũrimũ ũrĩa wĩtagwo wa mũhare, na nĩgetha athũkĩrie mũndũ ũgwĩtwo Waing'a mamlaka make, na andũ aingĩ nĩ matuĩkire infected na andũ makĩrwara na aingĩ magĩkua, no mũthũngũ nĩ acokire tondũ nowe mũrehi wa mũrimũ ũcio gwa kahinda gatarĩ karaihu mũno. Hĩndĩ ĩyo andũ nĩ manjia gũgĩkua, nĩ anjirie kũmarigita akĩmathecaga cindano, akĩmahakaga maguta, nake mũndũ ũgwĩtwo Waing'a nĩ amakirio mũno nĩ mũrimũ ũyũ, nginya agĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga Mount Kenya, akĩgĩra ira, ira nĩ coka mwerũ, akĩanjia gũkĩhaka andũ arĩa makĩrwarĩte ironda, tondũ nĩ methũaga nginya ndwara ciao cigakiuma thakame, na mũrimũ ũcio nĩ aremirwo na nĩ wamũhĩngĩcire mũno tondũ warĩ mwerũ mũno kũrĩ we, no nĩ acokire akĩmenya nĩ mũthũngũ warehete mũrimũ ũcio nĩgetha acoke aũhonie, nĩgetha akĩoe mamlaka make. Nĩ gwacokire gũkĩmenyekana atĩ mũthũngũ atũmire andũ magĩe na mũrimũ ũcio nĩ ũndũ wa kũmahe nguo na macuka na mĩrengeti ĩrĩa yarĩ infected kana yagwatithanĩtio na mũrimũ ũcio, nĩgetha mehumba makagĩa na mũrimũ ũcio wa gwĩthũa. Na thutha wa hĩndĩ ĩrĩa akĩanjirie gũkĩmahonia, nĩ macinĩirwo nguo icio ciothe na magĩcoka makĩheo nguo ingĩ njerũ na mĩrengeti mĩerũ, na nĩgetha magĩcoke magĩcokerwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na hau nĩho mũkĩiguaga nĩ makĩoirwo nĩ Jesũ makĩhumbwo nguo, na magĩcoka magĩkiuga tondũ nĩ makĩhumbwo nguo na mahona kwa Waing'a matigacoka. Rwĩmbo nĩ rwagĩthondekirwo rũrĩa mũkĩiguaga nginya na ũmũthĩ, rũrĩa rugaga kwa Waing'a ndigacoka, nĩ tondũ mũthũngũ arĩkia gwĩka maũndũ macio mothe nĩ akĩmahumbire nguo na agĩcoka akĩmahunyũra hunyũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Waing'a akĩmahakaga wa ira, mwĩrire ira nĩ coka. Na tondũ makiuma kwa Waira mahunyũkĩte, hagĩthondekirwo rwĩmbo rwa gũkiuga atĩ ndakĩhunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, no Waing'a nĩ kũgeria ageragia gũ treat kana gũgĩthondeka kũrigita mũrimũ ũcio nĩgetha arore kana andũ nĩ megũkĩhona. Amwe nĩ makĩhonaga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, no ngero ĩrĩa mũthũngũ agĩkoretwo agĩka yakĩrĩ ngero nene mũno, na nĩ akĩraga andũ akĩmarigita hĩndĩ ĩyo nĩ ameraga tiwe wamarigita, No nĩ Jesũ, nĩ hinya wa Jesũ wa marigita, na tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkristiano wakoretwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makonvatirwo magĩcenjio magĩtuĩka kristiano. Kwa mũthũngũ nĩ ageragia mũno gũkĩrehe kĩũndũ kĩu gĩa kuga nĩ Jesũ nĩgetha andũ aingĩ makĩone Jesũ ena hinya na nĩgetha makĩingĩre ũkristiano-inĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩmakĩingĩrire ũkristiano-inĩ na magĩtuĩka converted nginyagia na ũmũthĩ moĩ kwa Waing'a matigacoka, na moĩ Waing'a nĩ caitani, tondũ matigire merwo nĩ mũthũngũ Waing'a nĩ caitani. No nĩ ngwenda ũmenye ũmũthĩ atĩ Waing'a arĩ mũrigitani, arĩ ndagĩtarĩ wa rũrĩrĩ, arĩ kĩhonia na arĩ kĩoni. Na mũthũngũ agĩũkĩte gũgĩcenjania maũndũ o ta ũrĩa mũkĩũĩ nĩ acenjania maũndũ maingĩ, na tũkiugaga nĩ wega marĩa mega tũkĩmoe na marĩa matakĩrĩ mega tũgagĩtigana namo, nĩ tondũ mũthũngũ nĩwe watũreheire caitani wa kwao. Thĩinĩ wa Gĩkũyũ gũtirĩ caitani. Caitani nĩ rĩtwa rĩa Gĩthweri, Gĩthũngũ nĩ Satan, Gĩthweri nĩ shetani, na Gĩkũyũ andũ magĩcenjia magĩkiuga caitani. No thĩinĩ wa Gĩkũyũ gũtirĩ rĩtwa ta caitani. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ona Bibilia ndĩkĩrĩ wakĩigua mũndũ atĩ wagĩtagwo Waing'a, tondũ Bibilia ĩkĩandĩkĩtwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩrĩ ho gatene. Nĩ tũngĩkĩiguaga Bibilia ĩgĩkiuga nĩ kwarĩ mũndũ wagĩtagwo Waing'a na nĩwe warĩ caitani. Na tondũ nĩ akĩrĩ maũndũ maingĩ tũtikĩrĩ twakĩona caitani, nĩ akĩrĩ marĩtwa maingĩ, tũtikĩrĩ twakĩona rĩtwa Waing'a ona thĩinĩ wa ibuku itheru. Koguo inyuothe mugaga mũndũ gwĩtwo Waing'a akĩrĩ caitani, nĩ mwakuũkĩrwo ũmũthĩ na nĩ mwakĩmenya ũrĩa gwagĩthire na mbere, nĩ tondũ mũthũngũ nĩ agĩcenjania maũndũ maingĩ mũno na agĩkua magongona ma mũgĩkũyũ nĩ ũndũ wa gũgĩikarania na ithuĩ kahinda karaihu, na agĩgĩtiga bũrũri witũ wagagaya. Tũkwamba gũkinyia hau ndũmĩrĩri ya tabarĩra ya ũmũthĩ, na nginyagia rĩrĩa tũgũkĩgĩa na kanya kangĩ, njĩtagwo Ngetĩka tondũ ndingĩkĩĩta Mwangi wa Mũirũrĩ, mũcera wa mbarĩ ya Mwenda.